igongona-inĩ rĩa mũnini wa gavana kaunti-inĩ ya Narok Evelyn Arũasare gũcoka mũciĩ nĩoretie aciari maiyũkie mũbango wa thirikari wa gũtigĩrĩra mũrutwo wothe ũrekĩte kĩgeranio gĩa KCPE nĩaingĩra cukuru cia secondary. Arũasare oretie aciari kũnyitanĩra na atongoria matũra gũtigĩrĩra mũbango ũyũ nĩ wakinyanĩra, akiuga nĩ mũrĩhĩre nĩ thirikari nene. Tushikane mkono to ensure watoto wote kutoka Narok East wameenda sekondari, wale walifanya class 8. Tusiwache watoto nyumbani na serikali inalipia. Ole Nchoyore ni mũnini wa speaker wa bunge ya kaunti ya Narok. Ni ahinyĩrĩirie andũ ethĩ kwamũkĩra kothi cia moko kuona irĩ na ũhotekeku wa kũmahe mĩeke ya mawĩra. Tunataka kuangazia ile nyanja ya elimu ambao watoto wakimaliza shule watapata kazi. Tumesema tumesupport BBI. Lakini tunataka kuona inclusivity ambayo imecover even those minority communities. Ihinda-inĩ rĩu komishona wa kaunti ya Kitui Samuel Kimiti nĩ aranĩirie na macibu a kaunti ĩno na akamera matigĩrĩre ciana ciothe nĩ irathiĩ cukuru rĩrĩ cukuru irorete kũhingũrwo, akiuga arĩa maigaga ciana mũciĩ nĩ mekuoerwo makinya ma watho. Serikali imesema ni 100% transition na nimeambia machifu wote kila chifu aweke orodha ya watoto wale walifanya mtihani, kila mtoto ambao ako nyumbani apelekwe shule. Biblia Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gladys Wanjohi.